Kiroto kiu nä ndå ndĩrirĩirie kuma tene tondũ hau haitũ nĩ hahĩtũkagĩra ndege igũrũ. Niĩ ngũririkana nĩ ndaroraga igũrũ ngĩra Ngai hĩndĩ ĩmwe no nyende gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa icio. Nĩ ndakinyĩte handũ ndĩ bell ringer ngaring ngengere ya cukuru kũringana na ndege ũrĩa irathiĩ tondũ nĩ ndĩcimenyete, ngamenya ĩyo yaruruma ũguo nĩ ya thaa ici, njetagĩrĩra ndagĩka ithano hũre ngengere. Ĩyo yaruruma ũguo nĩ ya thaa ici, ngahũra ngengere. Which is the best course you have told me? Akĩnjĩra aircraft maintenance. Ĩyo nĩ makanika wa ndege kũrĩa nja makamĩta aeronautical engineering. No ũcio basically no makanika wa ndege, wĩra witũ nĩ kũ maintain ndege ti ta kũmĩthondeka from scratch. Rĩu hau ũguo nĩho nda realize makanika wa ndege ndĩkoragwo ndege thĩinĩ na ndĩkoragwo ndege thĩinĩ na nĩ ngũmenya ũhoro wa ndege na makanika nĩ ahotaga gũtwarithia. Koguo niĩ ndenda o tu gũthiĩ kũmĩhutia ũguo, o tu hutie ibati rĩu rĩa ndege o tu njigue wega. And the lady was so kind, akĩnjĩtĩkĩria nginya nyingĩre. I remember ndaingĩrire Cessna 210 Centurion. That was the best feeling of my life. Ndaikarĩra gĩtĩ kĩu akĩhinga mũrango hanini, niĩ ma ndanyitĩrĩire yoke ĩyo ũguo hanini, ngĩra Ngai nĩ wanginyia harĩa ndendaga gũthiĩ. Niĩ ndathiĩ cukuru, kĩndũ kĩa mbere ndambire gwĩka nĩ gũthiĩ website-inĩ ya FAA. FAA nĩ ya US, nĩyo ĩregurĩtaga aviation ta thĩ yothe. Ngĩthiĩ website-inĩ yao nĩ marĩ materials iria makoragwo maheanĩte cia andũ gũthoma nacio. I downloaded every single aircraft maintenance material, ya ndege, ya gũtwarithia, ya helicopter, ya kĩ. And so I started to go through as I await gũthiĩ cukuru. Actually ithuothe gwitũ gũtirĩ mũndũ ũtathomete agakinyia nginya form 4. Ithuothe o mũndũ nĩ ekithĩtio gakothi, no rĩu ĩno yakwa nĩyo yarehire challenge hanini nĩ ũndũ wa ĩna nditi nene hanini. The same school ndathomagĩra, ngĩthiĩ ngĩcoka kuo ngĩmwĩra mwalimu, mimi nataka sponsorship. Mimi hata sitaki unipe sponsorship ya kukuja shule, mimi sitaki kukuja kwa darasa, mimi nataka tu nikuwe nakuja airport, courtesy of the school. Mimi hata sitaki kuingia darasa lako, nitakuwa naingia nasoma kando na wale wengine. Na ili nisikuwe a nuisance, I will be like the workforce of the school. Nitakuwa nafanya kuosha ndege, kufagia huko na kufanya kila kitu, kuchota maji and such things. I remember mwalimu aliniambia, thank you, I don't need that. And akijua you are a man, if you wanted to afford school fees, you can. Kidu it touched me deep. Uyu angimenya ona fare ya kuinuka kuma haha thaa icio guo ndi ni guthie ndirathiĩ kuhura hoe, na rĩu no anjĩra aya man, I should be doing that. Ũhoro ũcio nĩ wahutirie na njĩra ndikĩru mũno. And that's niĩ nĩ njĩtĩkĩtie cockpit haha gĩtĩ kĩa left to be precise, hau nĩho ngarĩkĩria as a captain. Na no nyende mũno gũcoka cukuru, is my greatest will gũcoka cukuru tondũ nĩ ndĩ passion ya learning, In fact nĩkĩo ndoete kĩndũ ta gĩcaina thomere nĩguo to keep yourself recurrent, hakiri ndĩgakome. So niĩ ingĩona tu the chance ya kũrĩhĩrwo bithi, niĩ to nginya mũndũ oke paying directly to me atĩ mbeca ahe, no. Niĩ mũndũ angĩnjĩra I have paid school fees at this school, you can go and finish your aircraft maintenance studies. So with something like 500 to 600,000 nĩ ũndũ wa kũrĩkĩrĩria he igeranio ciĩkagwo external na tũndũ twa licensing na accommodation na convenience. With 500 to 600,000 comfortably niĩ nĩ ndĩkĩtie cukuru na ngaheo certificate. Rĩu hau no thire warĩkio getagwo